Nĩ aikari makĩgeria gũteithĩrĩria gũkwamũra ngari. Kũrerĩkana bara ĩyo ĩrĩa nĩ ya bata mũno kũnyitithania matũũra ta ma Ruiru, Gĩthũngũri, Kĩamaiko na Komuthai nĩ ĩtiganĩirio na ĩthũkaga makĩria rĩrĩa kwaura. Barabara ĩno nĩ twahandĩte marigũ hĩndĩ ĩngĩ tũgĩ demonstrate akiuga atĩ nĩ egũka na nĩ gũthondekwo. Tũra promise last year 2016 atĩ nĩ gwĩkĩrwo rami. Rĩu ta kĩrorei muone haibũ ĩrĩa twĩnayo. Oho nĩ mamenereirie thirikari makiuga ndĩigana kũhingia ciĩranĩro cia gwaka bara ĩyo. Bara ĩno nĩ twagire mũndũ ũngĩtũteithia kuma hĩndĩ ĩrĩga gwakwo nĩ Moi. Moi nĩwe watwakĩire bara ĩno, Kibaki aroka aratũtiga na thĩna, Uhuru mĩaka 5 nĩ yathira, he has done nothing here. So we are tired. Onjoria rũhonge-inĩ rwa ũkui na ũkinyanĩria barabara-inĩ ĩyo maugĩte gũthũka kwayo nĩ gũcũngĩrĩirie hathara nene kũrũmĩrĩra mahinda marĩa mateaga makwamĩte. Ruiru nginya Nyambarĩ na gũtirĩ handũ ĩrĩ rĩu nĩ kwĩrarĩmirwo kwaca na mbura tuonete thĩna mũritũ. Nyumire mũciĩ thaa 2 ndirĩ ndĩrathiĩ Ruiru ndirĩ ndĩrakinya rĩu ngarigwo na kabere wĩra ũrĩkũ. Na wĩra witũ nginya wa nduthi nĩ ũthiĩte thĩ mũno tondũ nginya nĩ hinya mũno gũkua mũndũ ũkĩmũikũrũkia bara ta ĩno. Rĩu nginya tũhũthĩte kũhũta. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kiambu, President Uhuru Kenyatta nĩareranĩire gwakwo gwa bara itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Karũga wa Mwangi.